Kanitha-inĩ uyu wa Muhuti ni kwarata na andu a nyumba maracemanitie gukungũĩra wendo wa Lydia Njeri na Simon Chege. Miaka 50 kuma riria mahikanirie ari kionereria kia wendo na urumwe muturire-ini wao. Mutungatiri Samuel Githua uria uratongoragia igongona riri ni aragathiririe endo aya eri na aroria arumiriri metikire kuhanira niguo maturanie matuko maingi kihiko-ini. Be patient with one another, forgive one another, and after we forgive, we forget, because even our God forgives and he does not remember them any longer. Njeri na Chege onao ni maratariria hitho yao ya guturia wendo kihiko-ini kuma riria mahikanirie. Tumenyete ati kwihoka Mwathani gutiri undu ungirehe hinya tondu Ngai ari mbere ni muhotani. To mundu wihokete Ngai ndari hindi angiuma ore kwa muthuriwe. Oho makiheana ciugo cia umiriru kuri andu ethi aria maraingira kihiko-ini. Mundu wa gatatu kihiko-ini agio no korwo ari Mwathani, to Mwathani ari wa gatatu anu oturite haria eri kana atatu maumanite ni undu wa ritwa riake ko ariho. Mahote kwihokana na matiga kwihoka mbia tondu riu icio nicio irathukia muturire wa andu aingi anyinyi. Thutha ucio ni mararianiire na oho maragia na kanya ga gucanjamurwo na nyimbo. Munini wa mwikiriri giti wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia arare umwe wa aria marekinyitie igongona-ini riu. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Jihia.